gũbacĩrĩria ũhoro wao mũno andũ a mĩario na hatirĩ kũndũ marathiĩ. Mahĩtia marĩa makoretwo mekuo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa nĩ ũkarora thoko ciothe cia mĩarĩro irũmagĩrĩra matatũ. Wanyita hau niho marutaga customer. Na nikio ũraigua ngiuga nĩ tũraka reri na twake ma stage manene mũno tureta park and ride station. Tucoke tucenjie Central Business District ituĩke pick and drop zone ya mũndũ wa kibikibi, mũndũ wa taxi, mũndũ wa Uber, mũndũ wa matatu. Ate hatirĩ tarĩu no amenya Tombo ya mwena ũyũ gwatuĩkire park ya matatu. No rĩu twarie na andũ acio turathondeka rĩru, nikio rĩru city irathondekwo o stage andũ akuma Eastland ũhoro wa mwena wa Landis, andũ akuma Southlands na gũkũranga ta Ndagũrĩti magoka haha rĩru, andũ akuma na gũkũ magwathie harĩa Nagara, ũguo nĩguo na andũ a mĩarĩro tũmakĩre thoko kũu. No harĩ ũndũ ũngĩ tũreka tondũ matatũ nĩ ciagirio nĩ tũrona mĩaka ĩgĩũka gũthirĩra 5 itiriũkaga CBD ati uria kayo na mwenjo ũcio kaikarekia andu tauni mwena ũcio wa Kĩanda andu a mĩarĩro nao tukumathondekera CBD magokaga hwainĩ tondu nayo CBD turenda gutua first floor, second floor, third floor retail markets ati ni mundu wa kwenjana saluni, supermarkets, bars, restaurants. Nigetha CBD ya Nairobi hiane CBD cia mabũrũri marĩa mangĩ ta New York na London they work 24 hours. Tondũ ũngĩthiĩ New York yambagĩrĩria thaa 4 ĩkarĩkĩrĩria thaa 9 kana 10 cia rũcinĩ. Aya angĩ nao makambĩrĩria gũthambia igĩkinya thaa 3 ĩkambĩrĩria rĩngĩ andũ a mawabici magiũka. No gũtingĩtuĩka atĩ starehe CBD irutaga wĩra mathaa 9 hours. Twambagĩrĩria thaa 2 ta ici ugikinya thaa 2 utuku ũngĩingĩra CBD nĩ kũhorerete. Nigetha na andũ arĩa me mbeca na andũ arĩa akũrũ magacoka gũikara CBD igũrũ wa retail market makaiguaga inegene rĩa anake nao makaigua ta marĩ ũguo nĩguo the cities live. Na kuo hwainĩ andũ a mĩarĩro nao magacoka tondũ gũkũ kwĩna bars na restaurants ndĩrenda ta Koinange Street, Nyamuta, Luthuli Avenue, Moi Avenue na andũ aitũ arĩa makĩrĩ property south of Tomboya mambĩrĩrie gwaka manyũmba marorete igũrũ high story buildings tondũ kũu gũtirĩ kwahota gwakĩka tondũ ngari nĩ ciakinyanire mũno. Na rĩu acio nĩo makũfaidika mũno na policy iria tũgũka nacio. No those are our plans of remarking CBD. No mũndũ wa mĩarĩro hatirĩ handũ arathi, mũndũ wa mĩarĩro amenye ena gavana wake tondũ wĩra wa mĩarĩro nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra ũrarutĩka. Ona mũthĩ gũkorwo nao ngendia ndĩrathi kwendia nao na nĩtũracemania nao wĩra wa mĩarĩro gũtirĩ wĩra itakũruta wa bata Nairobi. Nĩ thambĩtie kĩoro ngathambia ngari na ũguo to wana ndĩrakia nĩ kuga nĩguo wĩra wa bata mũno taũni. Wa mĩarĩro ndirutĩte, wa kwendia tahũka kwendia mabuku ndirutĩte, he mawĩra ndĩrenda gũka na ũhoro ũcio nĩ kwenda kumambatĩria ngamonia na kwenda kweheria kaundu gaka na kemenako ati no urutire wira wa thuti utuike officer kana utuike broker kana ithuothe tũrĩre boda nĩ ciaingĩha mũno nĩ tũtigai ũhoro ũcio nĩ tũcoke mawĩra marĩa nĩ tũcoke mawĩra mangĩ blue collar work wĩra wa moko wĩra ũyũ wa moko nĩ wĩra wa bata mũno na no ũcio nĩguo wĩra ũkoragwo nyitĩrĩire any city in the world na nĩ ngwenda mbeũ njĩthĩ mũno na anake metĩkĩre tũcoke mawĩra macio na niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere kuruta koguo andũ a mĩarĩro aiko harĩ andũ magũfaidika na thirikari yakwa na aingĩ matigare taũni marĩkia kwendia tondũ tũkũmatwara na gũkũ hakuhĩ ũthĩrũ kũu nĩkuo tũraka park and ride stations. Park and ride station nĩkuo ũgapaki ngari ũgacoka ũkoya Uber, taxi, boda igoka pick and drop riding no ugathi uguka tauni hatiri ati handu roko karugama stage mathaa meri ni ku pick ukidropaga na yo CBD tutherie muno na twikire matawa gicoke gicuka kia matawa gitige gutuika gicuka kia ndoro na manegene tucoro tukuo andu mathia gukirugama ku menda gwika ati no tuthere ni na mitugo yo ya mboco ini tutige ati haria waigua bata wa mwiri no kurugama hau gika ati uri urenda gwika ni tugucokia watho Nairobi watho ni ugucoka tutiane ti ati ukaingira gacocoro-ini ni uria mundu agikara guku miti-ini Nairobi tumicokie ituike mbica njega netwike mbica njega ya kuonania niguo murango wa bururi na murango wa Eastern Central Africa tucoke tu ririkane tukirikia
uhoro ucio wa miariro na andũ a biashara tuhuthire Jomo Kenyatta International Airport, tuoye Karura Forest, tuoye Ngong Forest, tuoye Nairobi National Park, tuoye Central Business Districts. Icio nicio assets, icio nicio indo cia Nairobi, tucionanie dunia yothe, andu mokage guku weekend. Nairobi ndirenda nie ngiuka guthira gukoragwo na visitors more than 10 million a year by the end of 5 years. Nairobi tu nie ndirari uhoro wa Kenya. Nairobi Na moka shopping, moka kwionera theater, moka kuina ndaci, moka mahitukiire magithie Masai Mara kana magithie Mombasa kana magithie Mount Kenya. I want Nairobi, ndirenda Nairobi ituike a global hub ya biashara, ya tourism, ya arts, sports and culture. Thegio ndero ndigatie ndagika 5 na ndagika 5 ndina cio ri no nyende wambe utwire uhoro wigie hena kundu twitaga giko Nairobi gwitagwo Dandora urabanga atia? Dandora ni tukumibanga muno na giko kiu githia Dandora to make sure giko kiu ni kiambiria kuruta thitima. Dandora ndingikara na nduma na mena methane gas irauma hau na kiingiha muno ri tondu he mugithio gereire hau ri tugakihura mbugi tugacira either na Murang'a kana magatuhe landfill tondu gwi kundu kwi kware nyingi muno na mitamburuko mingi kutangihuthira landfill iyo ikaruta thitima na thitima ikahuthika ni andu ku. Na undu ungi uguteithia mugikuyu muno na ni turawambiriirie mihango ni undu uyu wa kuheana title deeds. Kuria mugikuyu ari nikio gutari kwaheana title deeds nikio kwi allotment letter. Uhoro wa allotment letter ni uguthira mwahe wira uyu wa Nairobi tondu ni murahe na ni twambiriirie wira ucio wa kuruta title deed na ni ndawambiriirie ona ni ndirajoinire andu a thirikari tukiambiriria kuheana na guku Karagita tuheane Soweto Kongo gutire mundu utari nigetha wanyita title yaku ugathie Equity na Equity makuhe kiria wagiriire na ukambiriria wira waku uguo niguo tuguteithania uhoro wa title deed na also to regularize nyumba iria cie Eastlands tondu andu ni makire nyumba itari permit no tutigucimomora na nyingi muno no anyita tuguka na tukakwira turenda uthondeke nyumba iyo una na twake maundu maingi koguo Nairobi kwanja mundu na factory ya thimiti na mundu wenjaga kware ucio ni mundu guthondeka mbeca tondu turenda gukunika nginya storm drains icio the na ati we uriuma down home ugoka CBD maguru no iratu ciara bo kugura na wimo na sewage tuiguana guku kwa Side Streets ini kundu guothe no sewage irathie na iguru wa sewage plastic bottles uguo niguo Eastland ya hiari ona ndu mariganirwo ni gutheru na rukungu ndirenda ati wina kiratu wahura rangi Dunham woka maguru urakinya Nairobi kiratu kiu gicainite no giuko gakora andu a miariro tumahete kiosk properly designed kabara-ini kau gaguthie na maguru ukahota kunyua soda ha ukahota kugura mushipi ha ukahota kwenjerwo ho ha ukahota no uroka nigetha ithuothe tuiganire Nairobi ino nikio itagwo na githweri shamba la mawe no riu yatukire shamba la shida no muno tweherie andu aya nini matunyitite mumero magatuikarira na mugikuyu ambirie mugikuyu eherie siasa ndagetue nderi kana etue hiti siasa cia mwiko itire cia twika scavenger politics itwe turia lion hearted politics no muthi tukayagirwo ni tweherire haria muno waingira guku thi na tugitwika andu akuriaga ino igogo tukwenda tucokanirire na twendane na turore rucio turiganirwo ni ruo rwaira riu ni tuthie irucio kuma umuthi na andu maturia kai mwacenjia na ruo kai mwacenjia no tukumwe tumwene ni kiundu kirokire kiundu kirokire ta kiria giokire muiritu akiuga riu ri batatu cia gwitu ithiraga tene ni twaingira itu riu turorete itu itagwo Jubilee tuthiete mbere tacorera mwiroreri wa Kameme TV Nairobi rungu rwa utongoria waku igakorwo ihana atia? Number 1 Nairobi igakorwo ikuhihiirie Singapore. Aikorwo wathie town yetagwo Singapore kana uthie town yetagwo London kana uthie kundu gwitagwo Cape Town tugirora bururi wa Cape Town na ni ihiga mariri na me visitors over 10 million gugakorwo na ageni aingi muno makiritie 10 million moka guku kuria kunyua na gukoma matwandike mawira guku gugakorwo gutherete na kwina matawa utari wona Nairobi bica ya hurwo ya Africa iri koragwo imurikitwo ni matawa andu makona ku titheru kwina andu mena kawira mararuta wa gatatu ni ati Nairobi
ni tugukorwo tugi collect over 200 million shillings a day of revenue na mbeca icio na thina uyu wa kurarira gutire mundu uriragira Nairobi tondu andu othe ni marathi na twoke macukuru na mathoko na andu othe magakorwo ati Nairobi waingira turimitaga uria New York itagwo the big apple ino itagwo big apple tondu ni itunda inene gutire mundu urumaga akaga kanyamu woingira Nairobi ukamenya woka gwiteithia na middle class gutigutwika ati middle class ire ikoragwo i Nairobi ni andu akuma gicagi andu aria maumite gicagi magoka makona mawira magathie na mbere ni uri ciaragirwo mukuru kwa njenga na ciari aku magakorwo ni akibira no ugatwika ni urahota kuma kibira ugoka ugaikara Runda kana na gutire estate itagukorwo na sewage to connected sewage uhoro wa guthi kioro kiria gitagwo long drop Nairobi ucio uhoro ni tukweheria na muno thondeke kanjo guthere muno tutherie nginya mawabici tondu no ngithie wabici cia Nairobi City Council na muruti wira wa kanjo mushara mwega bonus njega maundu mega na ndauga muruti wa wira wothe wa ikiro ciothe tondu Nairobi City County will be the best employer in civil service in the Republic of Kenya. That is my hope. Nacio ni ogwambiriria now. Okay. Thank you. No wega muno makiria koguo ni tukona mutugo wa kuhinyagiriria andu uyu wa kanjo gikinya mwisho na he kiuria mundu agikiuria tukiinikiriria ni tondu woiga andu thaici makoretwo o mundu na gwake kaihu na gwake ukoneka urumwe uria wari na mugikuyu ati toturaga ni wato kuhota kugitira interest ya mugikuyu wega na wage kuriganirwo nio waingira Nairobi kana hihi no tuone maundu macio magithie na mbere haria o kaihu na gwake tariu ri ithe ndirari ku 2017 ni murona ndiriganirwo ni kuria nyumite na kuria ndorete ni ndacoka ndi mutheru ndacoka guka kumutungatira gutwika ndungatirie tungataga na ndoka kuruta wira wa Ngai munyitirire na ndamuthaitha na gitio pio nyumba itu mama marakara maria tutigaritie ni tweherie turio ni mundu kai muracenjie na utuku mo tugati undu ti kindu no ni he kiundu gioka gia tunyita muthenya wa mwisho twacoka mucii na ni twetikira tucoke mucii na kiama gitu gitwike Jubilee na muririkane mweri 10 August Azimio la Umoja igakorwo icindite mweri 9 ithuĩ tukainuka ku aya angi makinuka kuria mainuka kwoguo tuingire nyumba imwe twitikire one single political vehicle tuthie hamwe na twina atongoria iganu agutuonereria njira iyo na tuikare twitikitie Ngai gutiri kindu kiamakirie muthungu ta guka bururi uyu ngithoma mabuku ta gukora ati kwi ndurire ya Africa ihoyaga Ngai umwe na itikitie Ngai ucio ekirinyaga handu iguru makiuga haiya na matire king ni gikoyo gitire king hau naho hakiuka bara ni ciama ukaigua rugongo ruria athuri aku rugongo ruria no andu aya angi makoragwo na king koguo nao political organization yao ni much easier raithi hadini gukira itu no wanyita tondu ithu gwitu ndungigua kiugo ta Jatero kana tutire king no ni rugongo ruria mugambo wa rugongo ruria rugambo mutumia na koguo rurire please nyenda muthaitha ha ni kahindi meruka ha ni ruwi mukaro ha ni mwathani Ngai ha ni munyaka kana mutino mwariganwo ni uria njugite ni ati mweri 9 ni munyaka na mutino na ni census ni macindano ma gikuyu kiria kiega na gikuyu kiria kia wendi wega na gikuyu kiria kiendete wendi muru kiria kiendete na kiria kiendete bururi wao ni tugatarwo tuone ni ariku makao mari ngi gukira ari angi no nie ndirona atiriri ariega aria mekirigiriro aria marorete mbere tukamahota thaitha twitigitie ndagika ithatu thank you muno makiria muheshimiwa na no tuguthi na mbere na gugwetha nigetha tuthi na mbere gwithirania ndeto nyingĩ no tuguthoma SMS ni ndakena muno thank you no wega muno makiria thank you tumana muhuraniri wa giturwa kia governor muci wa Nairobi Polycarp Igathe na no tuguthi na mbere na gukimwetha nigetha tuthi na mbere na gukiaraniria no wega tukorwo tugikiuria tondu no turagiuka Nairobi wewe kuu urara mwana waku arikie thukuru oke one wira Nairobi tukumithondeka na njira hana atia ndaigua Igathe oiga uruigie mang'uri ni twambe tuiuria miaka 5 tukwenda tugakorwo kuta bururi ni tondu ona kiugo kia Ngai andu kana tweet wa urakarite kana hindi ri okenete muno withikiriria wiuria atiriri twerekeire ku
na ruo rucio rwitũ Nairobi rĩ ruhana ate tugeretie andu aingĩ muno makiria tugeretie ndũrĩrĩ iria ingĩ koguo tũngĩenda hanini ona ithuĩ rĩ kari oro ithuĩ kai twenda kaigwa ningĩ kai twaga mundu Thank you muno makiria tugucokereria na 300 twina non-fees anu agukorwo agitunengereria mbeca icio kaire tugakoria ruda na uria tugwika kana ugubatara gwika ni njira huthu muno makiria thie thimu-ini yaku hari happy bill number 570 3131 kauti ni marige kiugo jaza wikire 99 wihotanire 300 pay bill number 570 31